Mukire mwega ohare hothe uri gatha cia manyane ndo waguthina mbere bikaraniria thiini wa tafreno ya Inororo cini muthenya wa umuthi na ni mweri 30 wa itano ni kwani mweri wa itano turainikiria na muthenya wa keri hindi ciothe tukorwo tugigutwara migunda-ini itu kana tugakuonia kuria wagirire guthii nigetha wonjorithie nigetha nawe hwaini ukinuka kainukia kindu gwaku na thiini wa studio muthenya wa umuthi twina Sami Maina wa Urithi oni mwonjoria na he maundu maingi muno agikite ginya gakinya hau ari no he maundu maingi turenda guthoma muthenya wa umuthi uria tungicenjia meciria maitu tutige kuona kindu giothe tari kioru kiria waikirio ukahota kurima nakio na mwiciririe tondu aranjirire ona ukienda kuigithia kana ukienda nginya kuonjoria ona ukienda guthii mugunda kurima no nginya wambe ucenjie meciria maku muhote kuingirana na wira uria urenda kuruta ati mundu ambaga gutonga hakiri atanatonga kimuhuko macio mothe nimo turariria muthenya wa umuthi na tugoge mathoma kuringana na tugithomithio ni mutaaramu uria twina thiini wa studio ningwenda twaranirie nawe nigetha unjire kiuria kiria ungikorwo nakio kana woni wothe ungikorwo naguo nigetha tukiurie mutaaramu wetu Sami Maina na rikithio kinya thiini wa studio tabia tumunyitogeni Sami ko hana atia kwega muno kumere twirigaine ndiro mwega nagawe nitireka nireka ukahatukiaria maundu megie oteti wandoka hatukaria maundu maingi no muthenya ngwenda muthenya wake tuko tugite wi horo wa urimi na biashara no ndungihota kurima ona ndungihota gwika biashara utambite gucenjia muikarire waku na mwiciririe waku wa maundu niguo kana maheni niguo tondu twiraga doing counseling that undu wothe ubagwo maita meri kwamba kumbo hakiri-ini gicoka kumbo kihalisi naguo muturiro wa mundu na kiria giothe wikaga thiini wa mwiri waku tugaga you are what you eat yani kiria uriaga nikio we ukoriaga junk mwiri waku thia ukagia maundu macio no he kindu kingi turiaga na tutimenyaga mwiciririe witu na no nyende tuwenda gikanini twiyuria atiriri kiria gitumaga mundu akorwo na ungai niki twambirwo na muhianiro wa Ngai ni uthio uhiana wa Ngai kana ni moko kana maguru ni mwiciririe ni muonero wa maundu ni ikiro iria wikaga na tiundu twina hakiri ni tondu twina meciria he utiganu wa meciria na hakiri he utiganu wa meciria na hakiri hakiri ni kindu kiria hutagia ni tombo no meciria nduhutagia hakiri ni hardware meciria ni software nitakuga nyamuci yothe ri ni iri hakiri ni iri tombo no ti ciothe ciiragio nake mundu wothe ri no akorwo ena hakiri no akorwo ndeciragio research iria yanekika thiini wa mwiciririo wa mundu yonanagia atiriri mundu niwe wi hakiri iria nene muno kuringana na size ya mwiri wake ikoragwo ya 2%. Hakiri cia mundu ume ikoragwo cie gramu 1,380 nene that is kilo imwe na hakuhi na nuthu cia mundurume na cia mutumia cikoragwo cie hanini thiini wa size atikuwa mutumia hakiri nini no niguo tuombirwo no tukione niki tondu mundurume ombirwo ka protectage mutumia heikiro iria mundurume aheagwo no tutiri tareke tondu cakaga haki kana ndido ciria na nega twina goko thiini wa studio size ya hakiri ya mundurume nini na ukira ya mutumia size no timwiciririe size although ni gitwaranaga tondu thiini wa nyamu ciothe no mundu wi hakiri nene in relationship to the body volume na mutumia toga mundurume ni 1336 na hakwe na ndu na mutumia ni 1998 heno tiganu wa 138 grams iyo ni average no tutanathi hau muno tuyuria atiriri hakirire na gwiciria ni undu tofauti he kiria twitaga mind na he kiria twitaga soul kana itakwatana kidogo na gikuyu he brain ni hakiri na he mind ni mwiciririe riu mundu turenda kuhuthira mwiciririe ukoragwo hakiri-ini na mwiciririe ti kindu ngiona adingikorwo ogwo njuge ndureciria mwiciririe u manifestagwo ni ciiko uria wikaga niguo tugaga no mundu angithija mutu wakwa no akore hakiri ndageta kurora meciria ndageta kuona mwiciririe kana meciria na thiini wa research iria yanekeka yonekaga ati of course hakiri ganitio maita meri mwena wa motho na orio kuri mahuthagira wa motho muno kuri orio na he uria matwaranaga matua maria utuaga kuringana mwena uria huthagira no korwo thiini wa kibiashara
hemwe no rio hothagira wa hakiri muno kuri uri ongi tondu angikorwo uhuthagira mwena wa left ukorwo wi active mwena wa right nikionaga andu aingi mahuthagira guoko guku tondu hena correlation na no wonere mwicirĩrio ucio maita maingi ungiria kuhinga ritho rimwe ni ukuona mwena uriko waku active na tumaundu tungi tatu no makiria muno ri tukauga atiriri thiini wa andu 100 ri no andu atatu meciragia in a constructive way andu mugwanja thiini wa 100 meciragia andu mugwanja 37% kana 77 andu 90 hari 100 matikoragwo ti ati matieciragia matihuthagira hakiri in terms of to the maximum na nikionaga thiini wondu wothe urekwo ri ungirwa mwiciririe wa andu na ninya ndagwe custody cia kwa fara wikarete ugo fara inire tani ugeciri ni ukona mitugo ya andu wi jamu-ini ugitwarithia ngari ugikatia urore thiini wa jamu ni andu 100 mareciria na ni ari 100 mareciria na ni 100 actually matareciria na ndugira mundu ndeciragia tondu kumuruma ikoneka tari kumucinira kana kumuruma no nguria ungirwo nduri hakiri na ndwiciragia ri ni ungikorwo urumitwo muno kwirwo nduri hakiri ni kwirwo uru tondu gucimundu tari hakiri na kwirwo ndwiciragia ri ni kwirwo atiriri ungiciagire kwirwo atiriri ndweciria wega tondu gwiciria no ukona hakiri agikorwo nduri hakiri nginya ndwiciragia no ukona hakiri no ndwiciragia no jamu-ini riu jamu-ini riu tukauga atiriri matua maria mundu atuaga ni nawe nimo madeterminaga muturire uria tuikaraga na thiini wa mwiciririe waku ri ithuothe twina hakiri ni iri tucira tunini muno tuingi muno tu neurons tu connected tuwaya tunini no okawaya uria kahuthikaga niguo gatuikaga effective ihiana mutitu ungigera gacira maita maingi ni uririkanaga ni ukoraga gacira kau nigetema no ungigera rimwe ni kariganagira maundu maria ufindaga hakiri ciaku namo nimo makudifainaga o muthenya nitakuga atiriri agikonu nwikiriraga undu thiini wa meciria maku ni affectaga matua maku na nikiwonaga he maundu maingi wekire wi cukuru na igeranio nyingi wekire no kihituka no ngireherwo kigeranio kiu muthe no ugwe ni tondu twikirire horo ucio no waeherio huthagira short memory kuhituka kigeranio kiu na ti undu wa wikiriire muno no kaundu karia wanyitire fiu gaturaga ke hakiri-ini ciaku tucoke thiini wa matua maria tutuaga tukauga na nituga hakiri ciaku ni very powerful so powerful ati iproducaga 30 to 35 watts no yakie girofu energy ire huthagirwo ni hakiri na girofu yes na kionaga mundu eciragia ni ahuthagira energy nyingi kuri uri uracimba na kuri uri atinda kware na gukoragwo ati wira witu wa office mundu ati ni mwira muhuthu mundu ena stress kwa muhiano ri ni ahinyaraga akaheja niona ni ahejaga mundu reciria muno no ndangigia mwiri nitakuga ndogagicamia andu no nuona hena kaundu hena correlation between gwiciria na mwikire wa maundu kana ni biashara kana ni family kana ni muturire waku uria wiciragia ni uditaminaga muno kirio ri niki gitumaga andu matonge namwe magathina tondu utonga uria twajirie wajagiria meciria-ini na uthini wajagiria meciria-ini gutire mundu muthini cio njiraga wina moko wina maguru wi mutongu na thiku icio tuonete nginya andu matari moko na maguru na ni mahotaga kumeka difference uria twagirwo gwika ni kurora kiria wina kio tuona mundu wothe na hakiri no uria nena uhoro cio wa korona yecirie no he kindu twitaga power of attraction ni kuga atiriri kindu kigucagia kingi gikihiana aikorwo wendete kindu fulani aikorwo ni urauga atiriri ningenda guikara wega ningenda guikara nyumba njega no nginya wajie kumiona meciria-ini na wajirie kwaka o rucini ukimenyaga ndorete nyumba-ini iria aikorwo ni ugatwarithia ngari njega wagirwo gukiraga o rucini ukionaga ngari iria ugatwarithia o muthenya ni ikinya urorete hau no ndungiuga ni nyendaga
na ndukinyukagia kurora kioneki-ini giaku na nikio wagirwo gukorwo na kindu gitaga turning point. Turning point ni haria ugarurukagira meciria na turning point ti kuga aikorwo ni nyuaga njohi o muthenya na nindirenda gutonga kwa muhiano na nindirenda gwika maundu ma saving itingitwarana no nginya njukira muthenya umwe njuge muturire ucio wenda ucenjia no nginya o muthenya ngekaga undu uradwara kioneki-ini giakwa iyo ni wetagwo turning point no ukorwo na kioneki na njira ya gugikinyira na o mundu he uria eriragiria ungiririria undu muno wetagwo power of attraction ni ugukoraga ugikorwo eriragiria kuma we mwana nonaga arume othe kihigi othe nikiendete ngari yothe twathondeka iria cia waya ya no ngiona kimwana gitendete ngari gikinini umenye kina gathina ugitware thibitari no nginya gitwarithie ngari gikirurumaga mubaraki uguo niguo mundu mwobetu na nikionaga arumeri mbere ya gure buroti aguraga ngari mbere ya eke undu uria ungi ngari ikoragwo party yake na no atumia tuwo mahiana kuguo ri no nginya uwicirie mwiciririe waku ukorwo ugitwarana na uria ureka kindu kirio giothe wiriragiria ni ukionaga ungiruta wira uroretie mufira mwena-ini ucio na ona kungikorwo na thina no gagikinyira wanona andu manageria kaundu akageria rita riri akagwa riu ringi akageria na andu monaga muico wa uria wikite no matimenyaga njira irio ugerete ugakinya haria ukinyite andu monaga success andu monaga muti ukiruta matunda no matiririkanaga hindi wahandirwo warimirwo waitiririo mai na maundu mangi maingi rigatuika itunda dawa yahurirwo tuonaga itunda riu rigituo ririru naguo noguo muturire wa mundu hiana andu monaga mundu ucio ni athire wega mundu ucio no wamba ni agwiriire no he factors nyingi muno iria tuguthii tukionaga umuthi no undu wothe tuga wanjagiria meciria-ini utiganu ni riri hindi iria wamenya wagia na idea na hindi iria wajia gwika idea iyo gapu oi hau gatagati-ini niwe determinaga tungimenya ni ndirenda gwikona ucokio nine miaka 10 ugikoya ikinya riu idea iria urari nayo ukoraga ni uyu ni mundu ungi tondu towe wiciragia na nikiwonaga andu aingiri nebia thiini wa bururi wa Kenya thiini wa thi na matiri idea cia gwikondu na nikio weka kaundu ri ukoraga andu angiri ni meka kaundu kau aige tondu marari na resources no matiri na idea niwe na idea ri tondu digita icana ra maraturera tha icire ingi ni mundu wina idea no ndai na capital kana ndai na mbeca ena idea amiaji atia ekomehudira atia tuike mbeca idea yothe yagirirwo gukorwo ni mbia tondu mundu endagia thina twanathomithia ati mundu endagia problem ukendia solution ya problem iyo niyo mbia wina idea wina mbia umuthi ungithie bengi umehe kindu gitagwo proposal iyo ni idea me ukuhe mbia tondu bengi ko na mbia no ndiko na idea etagirira urehe yaku ri ungi marore no makuria ciuria moneno ndio ndaga mbia gwaka kinyumba kinene ngomborithagie ngagura mugunda u ngomborithagie mbia ciganona ndihagerwo ni na mbia ciganona na ndigwo na kina na magakuria ni urionaga cia kuiga ni urionaga cia kuriha nyumba iyo ikarao ni andu aigana yakwa 70% mawe kama rafu macio iyo ni idea amenderia ona ndu uraka magakuhe mbia na njiraga andu gutire mundu wothe wina idea wagaga mbia tondu mbia ni igucagia ni magnet idea igucagia mbia hindi ya kambuni yathie gukurari andu methaga gwika business nayo guhe example ya supermarket umuthi ugikona supermarket ina ritwa riega ri andu mari supplyaga matarihitu kwanza uona makagana kunaite agakwira ni hewira ndehage matumbi ku hewira ndehage migate ku akwira aborehe mieri 3 tombe tuoneka no hote kurehe wathutha mieri 3 ugiuka kugira bia ari ukerwo nyingi wajie kurehe mieri 3 kwa mundu ucio ri athukumire na bia ciaku na eka maundu maria mangi mothe ni undu wa kindu gigwitwa idea ya supermarket acoka akuriha na bia ciaku na tiwona faida na kiria giathuka kwira ukuwe kwa mundu ucio ndathia hathara nitamutirere tugire wahandirwo wamba warirwo ni riwa agithondeka mundu akemba guthondeka ritwa riake kana ugithondeka biashara yaku uguo he andu bengi iukaga gakuria tiriri no turute biashara nawe
no tukuhe roni niki marwa account yaku makona ni njega tondu hebia cingiraga cikimaga karori kau gaku naita muthanga thio kaiga ugacoka ukiriha kindu karuta makona account ino ni njega amakwira no tukuhe kangi idea ni utumaga andu matonge no mahitia maria twikaga ni undu wa gwiciria ati mundu atonga ni ukona mbia ungikona mbia na ndwe na idea ndungithie kuraihu na danira andu atiriri agiko ni biashara urauga kwa muhiano uraruta biashara o yothe no ntuge urenda kurithia ng'ombe wathi wina ngiri 200 wakomba bengi kana 300 wathi wahuthira ngiri 150 gwaka kiugo wacoka wekira wagura ng'ombe ya ngiri 50 wagura ng'ombe 2 na kiugo kia ngiri 150 mimi magana 250 icio ingi 50 wake nina tumathina turia tumaho kucoka magana 3 roni ruu ri rurarihwo ni mbia cigana rurarihwo ni ngiri 100 cia ng'ombe ng'ombe wagura tondu iria magana 2 ni cia infrastructure icio ingi cingira kundu citagacokia ni ndanyita koguo wambirore nikikirirehaga rure mundu yaga duka ugathi ukagura mugunda wake duka kana wake kindu duka ndire kindu gacokia nikiria urendia kiria urendia ikio kiracokia no mahiga maria wakire iyo etagwo capital investment kiaga kia nguku ni capital investment kiugo kia ng'ombe capital investment no he kiria kiracokia no angikorwo wikirire capital wacoka uga irihagwo ni cukari uria uriendagia cukari uyu ndukari handuka koguo ri thini wa bili wa kombari ni cigana cingira biashara-ini haria direct ucio ni undu wa mbere andu mateyuragia na undu ungi wa keri ni kiri ura invest ukeyuria atiriri kindu giki ni kurehe kirarehe kana ni kuruta liability na asset appreciating asset na depreciating liability ni kindu kirakurehera hathara asset nyingi tuguraga kuma thimu ici turahuthira wamigura oguo bei yayo yukaga thi wamiruta nduka-ini ngari wamigura iraga value indo nyingi wagura ni ku lose value no he capital investment uguraga na nikio twaragio horo wa migunda real estate etago real estate niki real ni kindu kiama ni kindu ungihutia ni kindu ungihoka na ni kindu faithful nikio etago real estate kwa muhiano ungiaka nyumba ri ni real estate ungigura nyumba ri ungigura mugunda ri ni real estate niki mugunda ndungithama mugunda ni appreciate-aga andu maugaga ni maheni no tukionete maundu maya ti undu tungikidebate tugiathiriri ni maheni mugunda wagura wa wiga ndungirendia uria wagurire na ucio ni undu tuonete tondu is a capital investment no thini wa capital investment ino ri yendaga time ya appreciate indo nyingi wagura ni ku depreciate taru ngigura mundu angigura ntuge mundu agure kia 200 January no ngigure ngari ya 200 January makendia December uyu ya 200 ri akendia 120 na igakorwo inyuite tondu ngigura wige garage igakorwo irite insurance guthambio kanju ki maguru na feturu igakorwo irite ingitacio na makanika koguo ri ugakorwo 120 wamba wa cina 80 yacoka yahuthira ingi 120 wathi hathara 200 no wa mugunda ona ko ni wongereke na 50% ukawendia 300 koguo uri agakorwo muthini maita meri he kindu tutathomithagia ciana citu na tutathomithirio thini wa cukuru money matters muhuthirire wa mbia matua maria wekaga na wona mbia wona ngiri imwe na ndona ngiri imwe he kindu gitagwo savings twiragwo ati utongana matigari manda no thini wa business utongati matigari manda nikiria usefaga utanahuthira mahuthiro maku magiro gukorwo part ya expenditure yenda kuga atiriri agikorwo uheagwo 5,000 mwisho wa mweri mwagirwo gusave ciringi 100 iyo ni percent igana thia iyo ni percent wagirwo at least 10% 5 to 10% usave kuma tuge 100 o mweri kinya 500
uguo ni kuga atiriri thini wa mahuthiro maku kiruta cia nyumba ciake wajirie na savings hari iguru wajirie na savings na andu mauga atiriri nithie na mbia cia kuiga na njagirwo gusave kiria ndatigia ngiri imwe ndahuthira ndaga wa gwika ri kiria ndatigia ikio njagirwo gusave no wagirwo gusave kiria urenda na uri kona thiri wa undu uri ungi wothe ukona thiri wa gusave tondu ngiaga gusave ndwe na muthithu rora muhiano wa njuki rora muhiano wa muthwa rora muhiano wa social insects iria tu cirutaga wira mwega tagathigiriri nikaigaga muthithu no mundu ndaigaga muthithu ariaga na kanini na kauga ni nini mundu thia kifaru akaruta 500 no akona karimu ikagia ciringi 50 na ndaroraga dikuji kwena mpesa wa muhiano nitukona sako urithi premier sako twira mundu atiriri oya thimu ciringi na rimwe citumage kuo muthenya wona mbia 1,050 utekumenya ri na 1,000 ndingitumwo thini umuthi nirio thia tukanywa cai nae haria no thutha mweri ni wakona 10,000 thutha mwaka mweri wakona 3,300 ucoke ujire atiriri sako heanaga maita maya matatu seed capital tio ya kuria hebego ya kuhanda na ya kuria hingo ciothe turiaga tugatigwo na turia tufirifiri kana tukauga ni ndari aciothe kache yo tugia kumerani na tuonie ciana citu gusevaga undu wothe ureka ugasevaga kanyamu kanini wa 10,000 agasave wa 5,000 agasave house girl no hota gusave uti mundu mutonguta house girl tondu house girl dari hagarent ndaguraga irio ona maguta nginya kigethe kirogethe huraga ari agawega gukira tondu we ukuria cia muka maguta mena cholesterol ndo no umireko no maria mairia nto igire mucio no riaga no riria na no onaga TV no ikaragira gite giaku mundu ucio ri agikomuhe 10,000 kana 8,000 ri iyo ni saving ni net icio na no akwire jigira mieri 10 ukamunengera iki yake inuka no asevage no thini wa meciria make akawa no ni ndikirira nduta wira wa house girl no munene wake agikoni mundu rahio mushara wa 30,000 ka 50 mundu ucio arengwo na aruta maroni ndangisave 5,000 na ndingi marihaga na no nyende muthikiriria confirm andingi marihaga house girl matingisave bia iria maheaga house girl then in terms of saving koguo no mutongu haha ni house girl rora ndereva uria uragukua kana wa matatu evo uri uragukua ri aikara ngari-ini yaku ya dream car no ndereva ndaguraga maguta yekaga atia ona kanjwa kwiraga rehe cia kanjwa tauni irake ni kururumia na kuhoria na agaikara ngari-ini yo yaku uturaga uthithinaga muno gukira tondu niwe uenjoyaga niwe uitubato nituothe nowe ukoragwo na stress muno nginya hau thiini koguo ri culture ya mweciria no eciria atiriri nie no hota gusevaga kindu kiigana ona ndi ndereba ona ikone bia nini tondu mundu ucio ndari na mahuthiro maiki na kiria areka giothe ena uhutho wa gwika atia haya rora andu amonaga bia o muthenya to wali horo wa makanga ndereba cia matatu andu aduthi mafudi ya thoko taru mafudi mera mundu futa hwaini ukanyandika rucio hwaini ugera na bia kana saturday ugera na bia ciake ona no akuhure tondu endaga umuri hamuma no mande okoni ukamwandika mukaririria no bia icio athie aruta wira wa kware aruta wira wa mahiga wiki ngima thiko 6 no hwaini wa saturday to mahigaga thaa 8 hwaini ucio bia cia wiki imwe egucihudira cio the Monday ukadari kindu Monday ona Sunday hwaini ndari kindu the Monday ginya no agetitu wa guthie wira koguo it is in the mind mundu cio tibia iria thukumatarora kwa muhiano fudi mafudi ri arari ho 500 mundu wa mukwa arari ho kuma 500 ginya 700 manana thini wa wiki imwe ri fudi ucio ena 9,000 na thini wa mweri umwe ri ena 36 ni andu igana masevaga 36 graduate ajagirio na 40 gross ego ka 29 food ena bia nyingi kwe graduate no muciririe wa graduate no korwo iguru kuri wa food
na ndiuga mabundi othe tondu mundu uyu arauga atiri wira uyu wa moko nduriki ndugiteithia mundu no mundu wina mwicirerio ucio mwe ni kuga atiriri ngiri ici nyonaga nini ngiri ici kenda nithigaga ithatu gatwara urithi o ithatu ngaheo maita matatu maithia nda save dike undu maita matatu mauri itagirekire nyanjie kuriha wakini ya kuhoya ni riri gukomba ri ni utonga mundu wothe utari thire ni muthini ko nduri thire umenye ni njira ya urorete okeini mundu wothe wi kanyamu ni ari thire ona bururi ndukire thire haya tatire tiri uhoro wa tarugo mundu aguraga ga floti taru ndarara bururi ni turi na thina wa irio taru karora atendu ni bururi ni hotete andu maguria migunda magiri magitinagita na gukugu kianda ka Ngundo Road nginya bypass na kuguothe na migunda ikarite oro uguo niki mundu angihanda kana niki ungika mugunda ucio uhe value kwina maundu maingi weterera uguo unjiria ati capital weterere riu he maundu maingi nini wa mugunda ucio ri ungiwiriga ri no agia value oethe gigi na ikingi uirige no acenjia value mugunda muirige no tae muirige itire bei imo na ko ni iriga itiganaga na taki uguo ni ungihudira ngiriga na kuiriga value goko 500 difference ungiriga na mahiga igukoro iguru ungihanda miti value mugunda muhande miti muirige na muhande miti ukoragwo modified mugunda muirige no kare kunyekie kure hanini ni ta mundu wina njuiri no ta ina njuiri ukora mugunda hia na kiharo na mugunda wina nyeki migunda yo yeri ndungiendio ndumu koguo kuhanda muti kuhanda karugiri kuiriga gwikira kihingo iyo ni value addition ucio ni undu wa mbere undu uria ungiri no ige greenhouse ikuici kwina nyamu cita greenhouse ina ngiri 300 ri ukwaja ukuria indo hau na ndia guciendia ona tiga kwendia ye utigage kugura irio ugage atiriri ndikagura nyanya ndikagura itunguru ndikagura ki irio ciothe uraguraga ri usave kitongoro gerera na tiri ure no urakura no urakura na no urakienderia mundu ungi hau na no urakirite employment koguo ahuthira broti yaku utonga no uthie wiriga ige gukucia kienyeji wiki rari ho wiki taigire turari Mombatha uko ndo tutwarite andu turenderia andu eke mwigirigana rimwe o eka girigana rimwe na ni kundu kunoru muno kuria gugwetwo Malindi kundu kunoru muno kundu gutae kwarimu kundu tiriwe munoru muno no wathie kuuri andu atwathire nao mundu wagurite eke maugaga arengerwo 3 kana 4 to matietikagia ona aria magure ni ta kubahatisha muna atari maheni tukimera etuthi na ni wega muno nikugweta uguo uthite kundu ta Malindi ni migunda ni ranyiha migunda ri ni ranyiha tondu andu marathie makiongerekaga no ngikwire undu umwe migunda inyihagira andu aria moe bata wa migunda inyihite guku central migunda inyihite kuria agikuyu kwa muhiano na ringi andu ta Githi na andu aria moe bata wa kurima gwi kundu migunda tari kundu ndirakwira ri niki kingituma wendie mugunda 100 na nika na ni mugunda virgin nikurarimwo ni kwina mbere nikura kwa muhiano ndini wa migunda yo mweli miteri ya mugunda ini yo no hote kwendia miti ugure mugunda ucio na mwene ni arawendia ina miti ndegu turari magandengu the other time ndegu irio kuriha ekeo imwe ni makiria ma 100 rimwe riu wagura ekeo imwe riu fata no ukinyitana na mwirane atiriri nituthie turengi na nikyo twendaga mashirika ta urithi twauga atiriri nituthie turengi twe eka 100 rimwe turime hamwe nigetha okone ni kurima tugeka hamwe tondu githia kuona eke mwe we wika ni hathara guthie no ucio no mwiciririe still mwiciririe itu tondu andu ingi mauga atiriri na kuu ni kuraihu muno na kuu ni gwakona haro kai wathi wa handa mboco kana ndengũ ri kamwira kuruitwo kai kurwagwo thutha wa miaka igana na kono gukirwo na baigire wa handa ri ni renda guikario wa gatatu ri hĩndĩ ũraigua ni kurakwo reri ri ya magithumo nginya Mombatha ri ri ureo na atia thini wa reri-ini yo agikorwo ndurona distance ya kundu kuu iri rari mathaa
manana yatuika mathaa manarĩ ati no uthie mũgũnda-inĩ waku no cokere reri ĩgagũteithia naki aikono igua ni twakirwo reri Uhuru ni atureheire reri yes ni atureheire no mwĩcirĩrie waku thĩinĩ wa reri ĩyo rĩ no tige kũingĩra siasa cia kuga atĩ anganebia ciarĩirwo naki kana nĩ ciarĩirwo kaitiarĩirwo rĩ ĩndĩ na bata ya kuga ĩho tondũ nĩyo yakĩtwo nĩ mũkoroni tũtiĩ ciarĩirwo mũkoroni ũrĩkũ no reri ĩyo nĩ tũteithĩtie na tarũ bypass nĩ yateithirie nyumũ ndagia mĩgũnda mũno bara yagera handũ nĩ hingũraga Dora constitution ino twinayo devolution bia ciokete mashinani koguo kundu kuria gutaraingirikaga tene thini wa county yothe hefara ira niona ginya tumehutiti twa icagi nitureka ate nitrekirwo maramu ki devolution ni ahigura kundu kuria kurari kuraihu riu hindi ya tene turauga kundu kou gutikage afara gutikage arami nitui thini wa miaka ingi 5 kundu kuingi gukorwo gucenjetie thangi muno menya ni njikire gitumaga gwete hato ni githomo kiria kundikia ndagara ndikiritie muno muruto msikia manigire ke mwadirikanira ndathoma lesson yetagwo BEd kana business education de thukuru ni undu uria ndagithoma maundu maingi nurugito na Daniel konya toria mugendi witu atiriri ni akoragwo na forum cia guthomithia andu tondu no nyende guka ucio mundu zezo na Daniel he kundu muthomithagia andu thini wa urithi tuvomithagia tau ni gukona forum ya young people ni nyenda kuhingura meciria ma andu young tondu miaka yakwa mingi ngoretwo ngiaria na andu young tondu ndaria raizire ati korwo uria njui niguo ndoe ndi munini korwo uria njui niguo ndamenyire ndauma cukuru ingiatuire matua ma mwanya no he miaka mingi tuteaga no miaka njiraga andu miaka iria ya bata thini wa muturire wa mundu ni miaka kuma 18 nginya 40 hau niho riaga foundation no kaingi hau niho tuteagira bao utuikaga serious wakinya 35 to 40 niguo kaje utuika serious no saving na maundu macio turauga matua kacha ya mundu munini ni kwiyuria ciuria igiri gwenda kwanjiriria iguru ngarikireria thi kanyanjirie thi ngarikireria iguru test ya cikoragwo thini wa muturire wi mundu munini wina choice ya kuma state ya iguru uthia thi matua mari oratua he kindu twita official cycle of poverty waingira thiri-ini na kugura indo cira depreciate na kugura indo citare na faida na kugura indo cira gutwara hathara waingira thiri-ini ucio ri uguturo ri hagathiri utanarikia uga top up kundu kauma mathiri-ini na ndugeka undu ugukuruta thiri-ini na ciana ciaku cigakora thiri-ini magae thiri koguo mutikauma thina mugutura muri na thina muthirurukaga tondu we wendire kwanjiria na ngari njega na iti cia roni cia roni no hiki wa roni na matua ma roni ukianjiria guthi tondu ungioya roni wikio hiki niki no hiki ne karatathi kare waheo aikondu na hinya uhiki wekaga kuringana hinya waku no ti kuringana na andu tondu ithu twaria mucere na twainukari uhoro cio twariganirwo niwe moigira nyogathi kuriha ma supplier koguo ri twira andu atiriri anjiriria thi ajie guthie maguru no thutha wa miaka 6 ri ugakona gakari no koe karatoga thutha wa miaka 10 ri uthi wagirite tondu wina base njega no ikorwo anjiriirie hare iguru ni ta pyramid na manetio pyramid ingikoe njari iguru na base ni weak ikoragwo itari stable no ikorwo the base is stable ni koragwo sustainable koguo matua maria tureka o make sure that foundation yaku ni stable nigetha kiria uraigira foundation iyo ihote kumihold thank gaithia Mr. Maina muno mathomithagia na muthuri wakwa kuria Kairi Boys gitagwo Miriam Wanjiko gacoke na twathoma maundu maingi muno cio ni undu rakuririkana na thene rikonyokego muthi twathoma ma kiri githomo kia goro muno na twathoma tutekurihio thengi njoroga ni gutwiciria na thengi muno Mr. Maina ndu wagwa guthomithia maundu andu maanjie kuhinguka ninge meciria to kuya icembe thio karime tondu wanjira ungithi kuya icembe karime kana uthi we ciringi ciaku 200 ugurega froti habeta no igwa karendio no meciria maku ni mathini utike ndureka nima undu wothe tuthi tukimenyaga uguo undu wothe wanjagiria meciria-ini na meciria makoragwo hakiri-ini na no kona hakiri wa gucihuthira na njira no mundu wothe ena capacity ya kuhuthira hakiri na gutire hindi ungiguruka ni gwiciria andu maugaga areciria nginya araguruka ndungiguruka ni gwiciria tondu hakiri uri uracihuthira no gucitwikaga active ungikoma just like muscles ungikara haha thi uikare ugo ikarite ndu comfortable
unine wiki imwe tari wokera hau ndungihota gukinya haha to mwiri waku no atuika na no umenyerio ndomwe no aganda na guikara ni comfortable na mo meciria ugikara utegwiciria andu maturagwo ni gwiciria ugikara utegwiciria wikara utegwiciria mweri umwe mieri 3 neurons icio ni thie igakua watuika ndureciria tondu meciria maku ndo amamenye no ungimenyeria meciria maku gwiciria na wicirie tondu ti wicirie ni ureciria wicirie undu ucio ni ugucenjia muturire waku kama no igwa githomo kiria gikumi muthenya wa muthi niguo thomete muno na ngakena na ngoiga ukage kaingi ati hakiri nicio cia mbere cia bagutonga tani rimwe ngeragera na hau thome haria muthaiga nothi ngeraga ino akena kanyumba kada kimenya gati kamwe ni gaku muthani no akena kanyumba kada ngenda gwaika ngeraga kugerera Kiambu Road ngina na hau thini ugo thome hau muthaiga nothi ngaikira ugo ngaimira haria bypass tondu kundi kwenye nda gwaikara ucio wajiririe meciria ucio teithagia hakiri naki uteithagia hakiri gucagia kiria uigite thiini wakio ndigire undu wajagiria meciria-ini ungikorwo ni wiciragia gugatuika kindu kina gugaikara kundu kuna uri wakaga towards guikara kuu no angikorwo ugaga kuu ni gwaitonga ona ndwihuguraga kwa muhiano uruona gitonga gicambia mutu gitonga uruona gitonga gikiuga kiria kingi ni kuiya kiyaga no ni amaugaga aria mena indo ni kuiya maiyaga ni mundu tari nacio mundu tari ti ana acio ni andu mahenage tondu ndungirwa na kindu kiria uri ndungirwa na mwana wina mwana ndungirwa na thina wina thina athini ni mendanaga na makamena itonga koguo no nginya wabio toge hakiri na wajirie kuga ati ngienda kuhiana Njoroge na nigetha nduike Njoroge ri ndikaraga hakuhi nake ndimuragie wakinyire hau ati agakwira aca ni ndajirie kuraihu gikona no ria ugatigana nake ri akamenyera kuna ihoyagirwo ikuhi thengi muno etagwo Maina wa Urithi ni tuma nake muthenya wa umuthi na kira tugikara muthenya wa umuthi tugutwara mugunda no mundu tina gutwara mugunda uguo gwiciragia tugutwara na njira ya kimeciria wambe utanaingira mugunda wambe wicirie kana ni wenda gwika urenda wika kana kiwenda kuigirira ni kuigirira etagwo Njoroge wa Githii ngine hedi gitwacamania ha mitambo-ini ina mbere kuri Inooro TV thengi muno njitao kama waka ng'ethe tabarira ya kimuri ni kwanjiriria iranjiriria ihinda-ini riri ndirito ihura na Michael Njenga metayari muno gututwarithia na mbere tabarira-ini ya kimuri ona ngirora muno cio nguroraga kana ni mane yambiririe thie na mbere na kwirorera Inooro TV.